kwa ikoragwo na weakness ni ha jogomaga ni ha ugeciria atiri ringi no okone rurimi kwaria ko mundu cio ri ni njiragia andu ni maugaga atiri ndira maruma koguo winyerekio ri ukumurika rurimi uri ungi nake ri ni gwiciriria andu uru ni the weakness ya kujaji andu kana ni the weakness ya kuoya kindu kiene kwirira indo ciene na gwika maundu matakenagia Ngai ugu ni kahinda ga kumurika away from maundu maria mandikitwo ri tukoragia atiri hari maria mandikitwo ini mwene ri taru hindi imwe njira imwe ya gucira wa kihiko ri yes if you have a couple na ni marakwira ati kihiko kiao kina thina ri njira imwe ya kumateithia kuhonia kihiko kiao ri tikuria mutimia neta muthuri agwikite tondu ena grievances ena matata make muthuri ena matata make na utiri muta thitangaga mundu na mohiki makoro mane maguthitangana patire ya kiko le thitango riu thina ni riri ni wa introduce kiuria gia keri hau niho wonaga ta kwari tuha kidogo tukuria atiriri we njira atiriri kihiko giki giaku ri we ta mutimia muhiku ri ni maundu mariku ureka kana wikaga mahitagiria kihiko giaku we mwene no na rio ni thitango ni ngũthitanga ucoke mubira mwena wake riu hau ni kuga atiriri noko na hau na mundu aikara agacoke kiuria kiu ni agũikara ni gwiciragia riu ngwina maundu mothe no maria umuria atiriri thitanga muthuri waku ekaga nginya ni mukiria no wamuria atiriri iwe nawe ri niha naha utihitie kihiko giaku tondu reke ngwire onako ni ugaga ati for example aiko muthuri waku ekite mehia 98% 98 tigana rimwe hena 2% ire ocangeire na no gukorwo hihi kwahoteka ati your 2% niyo ikeheria 98 na no turiganagirwo tuga hi mutumia wakwa ni nyakanga no wirake no kunuma no ringi nduramenya he kaundu wikaga kamurakaragia muno na ringi no kaundu karia akihika eraga Ngai ni ngenda gukagia mucii utagakona kaundu gaka na gaka na kwa bahati njuru ri akigwira o moko-ini ma mundu wikaga otomoto ria athuire riu na we ureka tomoto ria mutimia waku athuire no gatuhuthia oga hihi riu ni gukaga nyuite njohi na ndimaimaga irio ri nigikira gituma kenegene nimakeire nyumba ni mararia ona mutimia ni ngurire ngari niki aranjuria no muiritu etana hikari ni rire Ngai kuringana na uria onete njohi iharaganitie kwao akira Ngai ni ukahe muthuri utahana baba njire no neno ni thina wa undugu netriri brokenness attracts na uthuraga kiria what you know kiria wonete what familiar what is by the way muiritu uretwo ni ithe utari kihariro ri agwagira chances are really high agwire moko-ini ma a bad boy tondu waki tondu bicha ya thea athuri bicha ya thea athuri ri ithondekagwo ni ithe wa mwana wa muiritu ugu ni kuga atiriri angikorwo muiritu ng'ania ithe wake ndamucoreire mbica ya athuri mahana atia maturaga atia meciragia atia ri riu yarikoragwo na guesswork kana akorwo onete ithe wira wake no bara na kurumana ri ageciragia badness ucio ri ni gaswag koguo agekorera rimwe aragwirwo moko-ini ma andu aria matariega nakona gatafuro guturaga inegene na irumina atia uyu nake no kohina ni hini ngumucenjia na wairitu ri mako na ka weakness gagwiciria no hikie mundu mucenjie you can't ndigicenjia mundu koguo ni kuga atiriri o mundu no nginya ecokere na mundu akuria atiriri ni maundu mariku mutimia arakaragio nimo makwa to no ko ni kuga atiriri no gukorwo he maundu wikaga no mutimia waku ndari amenya the fact at the moiri na ni moruri tikuga Ngai ndoi na haha niyo twacoka thiini wa relationship yakwa na Ngai jeherie mutimia jeherie my sisters jeherie my brothers jeherie ari angi jeherie nginya ciari akwa
njuge atiriri niĩ na Ngai tondũ tũrĩ ndũgũ-rĩ, he maũndũ marĩa matakenagia Ngai, maũndũ ma ũiru, maũndũ ma ungumania, koguo na arĩa mekaga maũndũ ma ungumania corruption-rĩ, nĩ kahinda ga kũmacũthĩrĩria, kwaga kũiga mathaa wĩra-inĩ. Small things. Tondũ wa kĩ? Tondũ life is made of small things. Korwo o mwe witũ acũthĩrĩria tũmaũndũ tũrĩa tũnini njĩkaga, niĩ nĩ njũĩ nĩ tũũru, na angĩkorwo nĩ njũĩ nĩ tũũru-rĩ, nĩ njũĩ tũtikenagia Ngai. My brothers no makorwo matoĩ, my sisters no makorwo matoĩ, ona andũ mũtumia wa kana mũthuri wakwa, kana ona kanitha no ĩkorwo ĩtoĩ, mũthikabu wakwa no akorwo atoĩ. The fact atĩ mũthikabu wakwa Anthony Mũheria ndoĩ maũndũ marĩa moru ndĩreka-rĩ, ti kuuga atĩ Ngai ndoĩ. Koguo niĩ ndingĩtũũra wega nĩ ũndũ wa mũthikabu. Tondũ nĩonaga marĩa me hitho-inĩ. Ndingĩtũũra wega tondũ Ngai nĩona marĩa me hitho-inĩ. Koguo kahinda gaka wĩnyerekia-rĩ, nĩ gũcũthĩrĩria maũndũ marĩa me hitho-inĩ, marĩa njũĩ matakenagia Ngai, na gwĩka o marĩa mega, marĩa me thĩinĩ wa kĩhoti gĩakwa, na ndĩmeke itakũnoga, na ndĩmeke ti ũndũ wa gũcokerio ngatho nĩ andũ, ndĩmeke nĩ ũndũ wa ũkumio wa Ngai, kũgacĩra kwa ũthamaki wake, na kũhonokia mĩoyo mĩingĩ. Koguo na goal mũndũ akĩrĩkia thikũ ici 40-rĩ, ona tũkĩrĩkĩrĩria batha-rĩ, agĩrĩirwo nĩ kwĩta mũcemanio auge niĩ nyonete makinya na maya, as in what should be the end goal? Exactly. Okay, nĩ kũria atĩrĩrĩ, tũkĩrĩkia wĩnyerekia-rĩ, nĩgetha tũgĩe he mũthenya tũkorwo naguo wĩtagwo wa Holy Saturday. Holy Saturday nĩ mũthenya wa ũkiri, na nĩ mũthenya ũrĩa wa bata mũno wa rĩu kũria atĩrĩrĩ, matuku macio-rĩ 40-rĩ, nĩkĩ gĩkuĩte thĩinĩ wakwa, nĩ maũndũ marĩkũ ndigĩte gwĩka, nĩgetha ngokenania hamwe na Kristo mbĩrĩra-inĩ-rĩ, nĩkĩ ngwenda kĩgĩe na ũtũũro mwerũ thĩinĩ wakwa. Nĩ hanaha ngwenda hahutio nĩ iriũkĩro rĩa Kristo, tondũ iriũkĩro rĩa Kristo-rĩ, no nginya rĩriũkie kĩrĩa ndoragire thĩinĩ wakwa. Nĩ ndoragire kĩo kĩa wĩra, rĩu nĩ gĩkũriũka. Nĩ ndoragire wendo wa mũciĩ wakwa, rĩu nĩ ũkũriũka. Nĩ ndoragire wendo wa gĩthomo ngĩtiga cukuru ngĩtũũra thĩnagia aciari akwa, rĩu nĩ ngũriũkia. Nĩ ndoragire kĩo gĩa gũtungata mũciĩ wakwa, ngĩũraga kĩo gĩa gũtungata kanitha yakwa, rĩu nĩ ngũriũkia. Nĩ ndoragire wendo mũnene wa kũmenyerera mwĩrĩ wakwa na muoyo wakwa, ndũraga herithagia mwĩrĩ wakwa, rĩu wendo wa mwĩrĩ wakwa na ndĩũtiriti fair nĩ ũgũkĩra, nĩgetha rĩu njĩke maũndũ marĩa magũkenia Ngai na makũrehe thayũ thĩinĩ wakwa, kĩguni thĩinĩ wakwa. Holistically after 40 days toguo nĩ kuona kũgĩa na ũgarũrũku kĩroho, where we don't see, koguo we wikare ũkĩmenyaga I have made these steps and I'm happy, na maũndũ mau mangĩcenjia-rĩ, ona marĩa tuonaga nĩ tũgũkorwo wĩ handũ hega, even physically. Exactly. Na nĩguo tugaga atĩrĩrĩ, wĩnyerekia wa 2024 ndũbatiĩ gũgũkora harĩa warĩ 2023. Tondũ angĩkorwo ndarĩ haha 2023-rĩ, wĩnyerekia ũngorwo ndĩ haha, ũguo nĩ kuga nĩ ngũrakũrĩte, next year ngũrakũre, thiĩ ngĩkũrakũraga nginyagia ngakinyĩria ikĩro cia igũrũ mũno, harĩa tũkona na Ngai na ũthiũ kwa ũthiũ, ĩtagwo the beatific vision. End goal ya wĩnyerekia na gũtũũra wega-rĩ, nĩ beatific vision, gũkona Ngai ũthiũ kwa ũthiũ ũrĩa atariĩ. Nĩ tondũ nĩ wega twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, no tũtũũre kanitha na tũkaga muoyo. Na tũkĩrĩkĩrĩria batha rĩa mũico biũ Chamu, tũtingĩhota tũtateithĩtio, tondũ no twende, tondũ niĩ no nyende, no maũndũ mau wĩiga no nyende mũno njenjie na njĩke, no nginya tũteithĩrĩrio nĩ roho. Tũteithĩrĩrio nĩ roho, na tũgĩe na andũ mangĩtũteithĩrĩria. Nĩ nyendaga kwarĩria ũhoro wa spiritual direction. Etha mũndũ mũgimaru kĩwĩtĩkia, kĩmuoyo, onake agũteithĩrĩrie o ũgĩthikagĩrĩria morutani ma kanitha yaku. Mũndũ at least a level higher. Exactly. Spiritually and religiously. Mũndũ wa cakahora. Thank you mũno. Father CK. Tũtige na ndũmĩrĩri ya mũthia tũkĩrĩkĩrĩria. Thank you. Mwĩroreri wa Kameme TV, Ngai akũrathime harĩa ũrĩ, arathime mĩciĩ yanyu,
andu agwitu kuria thungari kuria nyange ni ndamugeithia njui ni muranjindorera ciana citu haria hothe muri ndamugeithia arumiriri akwa othe aria maiguaga ruthoimi rwa Gikuyu Ngai amurathime njitikiria indi muhoere na ndimurathime nigetha tugena muthenya mwega na ritwa ria ithe na ria mwana na ria muoyo mutheru twacokeria ngatho ithe witu ni ndu wa kiheo kia muthenya wa umuthi nitwambirie kahinda gakega ka winyerekia itikira ati maria mothe tugwika na tukwaria mothe matuike ma gugukenia na twahoya uguo ni ndu wa Kristo mwathani witu. Mwathani aroikara na inyui na Ngai ithe kihoti othe ni amurathime ithe mwana na muoyo mutheru mutinde wega na mugie na winyerekia wina kirathimo ni njui ni turionana. Thank you so much. Asante sana. Thank you muno makiri. Thank you. Ucio ni mundu witwo Father CK na angikorwo one of your goals irari gukorwo gukuhiriria Ngai mwaka uyu ihinda-ini riri ya Lent nirio riega muno na niriega ria guthie na mbere na goal iyo tondu bottom line uria twiraga twambe tumumathe seek his kingdom first maundu mangi mothe ni njoherera na ni meguka tondu ni Ngai uhingagia kiria akoragwo andikite thini wa kirikaniro giake. Twarikia hau tugukinyukia thini wa ikereka riu ringi no nya tuthie nyungu ya Rikiratha na tuguo Father agitwira kugu it's not about just eating no ningi ndirakiuga tukire mundu wenyereketie kinjira irio na gukihingicirwo oho no twathie nyungu ya Rikiratha tuhariricia muthenya wa umuthi ndukae guthie haraya ni turacokereria.